Mũini wa nyĩmbo cia Mũgithi na ũrĩa ũraaragia ahiki matarĩ toro, kuona andũ aingĩ nĩ mamwĩriragĩria mũno, makĩria thutha ũyũ rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩratambire na njĩra nene rĩrĩa agĩire kana na ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa Senate thĩinĩ wa Nairobi County na ũrĩa ũĩkaine ta Karen Nyamũ, ũrĩa magĩire kana kao ka mbere ga kahĩĩ, ona thutha ũyũ aracoka aramũgĩra kana ga kairĩtu. Na kumanagia hĩndĩ ĩyo Samidoh akoretwo agĩbuatwo nĩ ahiki gwake agwatũka, kuona nĩwe ũtongoretie thĩinĩ wa ũini wa Mũgithi gĩkũyũ-inĩ. No Samidoh atekuoneka agĩtigĩra ũndũ ona ũmwe, ũmũthĩ nĩ akĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki o rĩngĩ thutha wake gwĩka kana gwĩkĩra ndeto ĩmwe thĩinĩ wa Facebook yake andũ matekwĩrĩgĩrĩire. Samidoh ũrĩa gwa kahinda gaka e mwena wa Qatar Doha gũ perform Mũgithi kũu, atũmire ũmũthĩ Facebook yakane mwaki thutha wake gũtiga fans ake na kĩmako kĩnene. Mbere ya ngũmenyithĩtie ũrĩa ekire na ũrĩa gũthire na mbere, ngwenda gũkũririkania o rĩngĩ. Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe ndapost video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe na onawe ũ like na ũ share video ĩno. Samidoh arĩ mwena wa Doha Qatar ekĩrire gabica gaka gake gathaka marũgamĩte na mũirĩtu ũkuonekaga nĩ mũhĩndĩ. Na fans ake a Kenya mategũte kahinda maitĩka na mamwandĩkĩra ũũ. Wa mbere amwĩrire atĩ ekwĩtaga Jina Kubwa, amwĩra Father of All Nations. Ũngĩ nake amwĩra Samidoh please be careful, tũtikwenda iyũndũ ingĩ gũkũ. Ũngĩ nake ũretwo Josphat amwĩra atĩ you have my blessings bro, nyamũrize her immediately. Ũngĩ nake amwĩra atĩ the last ready to start the cruise to Samidoh, she is now breastfeeding. Ũngĩ nake amwĩra ũkwĩtaga Sherry Mugambi atĩ another baby mama loading. No ũngĩ ũrĩa wonekire kũrarakithia Samidoh ngoro amwandĩkĩra amwĩra atĩ mũnene gaka ndũgagaciarithie please. No Samidoh akĩoneka kũiguithio ũru nĩ ndeto ĩyo, amũcokeria amwĩra atĩ ndũkareherwo Wongithie kana na andũ matinatuĩka a gũkenio mũno nĩ ndeto ĩyo. Maitĩka o kwĩra Samidoh atĩ emenyerere mũno, kuona thikũ ici o akuhĩrĩria mũhiki gũtiumaga namba njega. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure nĩ wa subscribe.